Itura ria Nguna Gatundu ya Rugongo mahoya ma kwarĩrĩria mathiko ma Peter Mwangi ũrĩa ũrarĩ mwendia wa mbucĩrĩ. Mwangi atharĩkĩirwo ũtukũ wa tarĩki 14 mweri ũyũ akiuma wĩra-inĩ nĩ andũ maratuĩka marĩ na nduthi arĩa metharire thutha wa kũmũtheca kahiũ ngingo. Tondũ rĩu niwe korwo mũndũ nĩ kũiya raiyagwo na ũragwo niwe wetwarĩrĩra gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ indo cianio kũhute. Rĩu niĩ ndĩraigua ruo rũingĩ rwa kũũria atĩrĩ rĩu Mwangi wakwa akua kĩ. Nyitaga riboti rũcinĩ mwana wakwa nĩ akuire. Maugĩte gĩko ta kĩu gĩtirĩ kĩoneka itũra-inĩ rĩao. Aciari ake makĩongerera atĩ mĩaka 48 ĩrĩa Mwangi ararĩ muoyo gũtirĩ ũndũ mangĩkwĩra atĩ nĩguo ũratũmire agerwo ngero ĩyo. Agirie arere twana twake na nĩguo ĩcarĩria arecagagĩria na moko make. Kilomita 4 kuma gũkũ tũracemania na Wanjikũ wa Mũtheki itũra rĩa Makwa Gatundu ya Rugongo. Nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩno gũthika mwana wao Jacqueline Waithĩra wa mĩaka 13. Nyeka tondũ mũtwe arĩ mũthũkangie akarutwo maitho agakonorwo, yani nĩ kĩndũ ũtangĩenda gũkĩona thĩinĩ wa maica maku. To ndarĩ maitho, ndarĩ njuĩrĩ, arĩ mwenje agakũrutwo thi wothe agatigwo mahĩndĩ matheri nginya ngingo-inĩ arĩ mũthore nyama. Ndaumĩra rĩ niĩ ndatũngirwo nĩ guoko, arĩ na kabango kaiganaga ũũ tũnene, topu ĩrĩa ekĩrĩte arĩ na moko maraihu. Ndatũngirwo nĩ guoko kũmwe ũguo ngĩmaka topu ĩyo nĩ ndamũhete. Maya magĩthiĩ na mbere aikari maratetio nĩ ciĩko ingĩ ciohagwo kuo ũgitĩri ta ũici wa ndũma, marigũ na indo cia mĩciĩ. Haha tũrĩ nĩ itũra rĩa Kamung'ura na icio ũrona nĩ nguo cia mwĩkũĩrwo ũrakorirwo na ndũma ciene akĩenda gũcikuithia haha barabara-inĩ, na thutha wa aikari kũmũnyita maramũhũra mbere ya amundĩtio kũhĩtũkĩra ngũ ici na makie mwaki na ikonia rĩ haha. Arakorwo akĩhonokio nĩ cibũ wa itũra. Arĩ mũkonyore, arĩ mũthondeke na arĩ mũhe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndokaga akaiya gacoka twara Juja akendia gacoka akaruta irongo wa kwendia matumbĩ na sausage. Moretie thirikari yambĩke ũthuthuria wa naihenya makĩenda maobithaa a borithi mambĩke mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa maragithia aikari thayũ. Ũria atĩ thirikari tu ĩke tu ũthuthuria ĩtweherie kĩndũ gĩkĩ twĩnakĩo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatundu ya Rugongo augĩte obithaa a borithi nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria, rĩu akĩũria aikari metĩkĩre kũheana riboti cia arĩa marekũĩra gũkorwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Na tarĩu ũguo ũrehũra thaa ici ũũ nĩ mũthirikari ũrahetũka na tithi twakĩmwĩta. Rĩu kwĩna patrol irathiĩ na mbere thaa ici na ithuĩ tũkĩranagĩria nginya na mũingĩ tũkamũria na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩtũhe information ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na andũ arĩa maragia andũ nĩgetha makorwo magĩikio ngono. Bara nĩ twambia gũthondeka na tũkũrehe street lights nĩgetha nginya mũthiĩre wagĩre na andũ a nduthi na anake na airĩtu matũteithie mũno makĩria tondũ nĩ megũkũhota gũtũhe information ya nĩ ya aganu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.